ndume kwa muthurigo Eo nego kuraga ndume kwa muthurigo Kabato thiere muru Kakuigere kawira kega muno Kakwendagia muguka Bobwa Cactus Salamu Oiwo igasathi watu wangiuma nako Atũrehere karori kĩũra gĩkĩ kĩrũge Andũ a gwitũ rĩ muru Tũcemanie kwambĩra Twamũkĩire gacambi Getũrĩre gwĩtũrĩra Gacambi gaitũ kega Ndume kwa mũthurigo Ngomeo nĩgũkũraga Ndume kwa mũthurigo Kaba tũthiĩ rĩ muru Kakuigĩre kawĩra kega mũno Gakwendagia mũgũka Gacambi gaitũ kega Ndume kwa mũthurigo Ngomeo nĩgũkũraga Ndume kwa mũthurigo Kaba tũthiĩ rĩ muru Kakuigĩre kawĩra kega mũno Gakwendagia mũgũka Watu wa Gathoni Wathiĩ Limuru Geithĩria Simon baba yao Na Wanyaike Chris Kuna mwĩtũrĩri Zega Mokorino Shiro wa Mwarimu Geithia Emiri wa Mũkue Ati ũrenda kũiganĩra wĩra wa kwĩka atĩa? Ati wĩra wa kwendia mũgũka? Wĩra wa kwendia mũgũka Ngũcia nĩ gũingia afford for now No kera mũirĩtu wenete karũmbo kau nĩ kega Ati wĩra ũcio nĩ mwega Ati ũkagũigĩre kawĩra ga kwendia mũgũka nĩ kega mũno Ndũngĩconoka Matũĩka tene twaciarirwo No Limuru andũ nĩ marĩaga mũgũka nĩguo kwĩheho nĩ ũkũrĩka Nĩyo business ĩyo ndonire no ĩcike No ĩkũrĩa Tondũ nĩ andũ aingĩ kũrĩa Limuru Horo waku Ndĩ mwega mũno Tumekungoja sana Tutire twacemania at long last Tutire twacemania Tumepatana Ninyo nao Pastor Ng'ash Andũ nĩ makwĩraga nĩ mũhanaine Mũno by the way Kũnja maitho na mũgambo Na vibe Warutire kwa dio Arĩa kũhũra thimũ Aya maisha nĩ matamu Lakini munda wake ni mushashe Maisha ya kubebo na nduthi ya pesa Ndiarĩa gwetha Ndanaigua no ndĩrĩ connection Ũmũthĩ nĩ akũmĩgĩa Ndata kũmũkora gate Nĩ athika nĩ agũthikagĩrĩria rĩu nĩ shabiki waku So karibu sana Thĩinĩ wa mũgithi wa Friday Night Express Nĩ ndogeithie mashabiki umere wĩtagwo atĩa Na makuonaga kũ kaingĩ Andũ akwa a TikTok No ngũmenyaga Watu wa TikTok Acio nĩ akwa matandiga Nĩ ndamũkaribisha mũno Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtweterera mahinda macio mothe Na nĩo marakĩndũmire Karibu sana Na njoke ngĩgeithie maitũ wa ngũi Ndĩramenya mũtambo-inĩ Na ngĩthia andũ a gwitũ ndĩia Ndĩia Limuru by the way Wa Shiko Kenya Wa Shiko Kenya arĩ my classmate Haiya my prefect Ũcio rĩ Nĩoka kũmũcambia mĩtambo-inĩ rĩu rĩ Shiko Kenya Yes na Shiko Frederick ayũriũri Nyenjĩtĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ a mũgwa wa Gĩkambura Karibu Moa Gĩkambura is my friend yes Karibu sana Nĩ wega mũno Na namba yaku ya thimũ nĩ ndamba kũmĩpin kũrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ angĩgua nĩ akũhũrĩra mwana ũcio gacai Kwanja nĩ mambĩrĩrie Karibu sana ndio hiyo rumba Ndio hiyo Kanogo dariko bas Concentre sawa Bas Nito ya kuujiri ndĩrĩgwete Bane Maraj Kana Boni Maraj Bane Maraj Yes But not doing maitaga Raj Raj Karibu sana Haya Nituambĩrĩria mũgithi watu wa TikTok Karibuni Mothe gũkũ nĩ Iristirĩrĩ amamenyire Aya Daudi-inĩ itĩrĩirio maguta Aya Athamakĩire Isiraeli Magĩthiĩ kuo makamũkore Daudi nĩamenyete itho Imbũtũ ya ita na mbarathi Ona kana mũtĩ wa mbara Ũtaniuma kwĩ Ngai Ũgatũhonoke Kĩgongona gĩthere Akumio mũno Jesũ
athi kwi Ngai gutwiria uhoro we Jehova mwirire ambata irinde itari neana abirisi moko-ini maku Daudi niamenyete hitho imutu yaitana mbarathi ona kana muti wa mbara otani umaga kwi Ngai reke kwire watu wa TikTok wamekungoja sana. Itwa ria Jehova ni nyumba ya inya njake muthiringo ikwatherwa ke moragira makahonokia mioyo yao Daudi niamenyete hitho ibuto yaitana mbarathi ona kana muti wa mbara otani umaga kwi Ngai Itwa ria Jehova ni nyumba ya inya njake muthiringo ikwatherwa ke moragira makahonokia mioyo yao Daudi niamenyete hitho imutu yaitana mbarathi ona kana muti wa mbara otani umaga kwi Ngai Etagwo Raj amachoine asiogoreirwo agikinya kwiyariria kugemia kanyumba gakona mau agatwike muci Namo maua marusi ni mathaka no matuagwo migua-ini ri murarako na indio ndiamenyaga ati ni njigiire yo ithaka ni ri muthamaki ina indio ndiamenyaga ati ni njigiire yo ithaka ni muthamaki Jini pasta nganga koni arakwirorera kugurwo bara umake kuguthuo iye munja wanjiraga atia urutiga guteng'erera maundu ngeterera Ngai na ni mandirikanaga kwi maciaro maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndionekaga ina indio ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩire yo ithaka nĩ muthamaki ina indio ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩire yo ithaka nĩ muthamaki etagwo Banera Maraj ati etagwo Bane Maraj ne Raj aria weko haha Raj nene oi kafa maito maisha katika Yesu ni bora na yenye raha Joni mpate kuja vile maisha yalivyo maisha katika Yesu ni bora na yenye raha Joni mpate kuja vile maisha yalivyo watu waonje Samali yalioja akapata kutambua vile maisha yalivyo Bwana Yesu moyoni alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo Bwana waka Osio ulikimbia waka Bwana Yesu ni Mwokozi tena ni Bwana wa mabwana upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele Msamali alioja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo
ulivyo Bwana Yesu moyoni. Ate Wanjiru waya ni anakwenda. We Wanjiru we. Tuma Wanjiru. Matini waro matiri kwa mwana watheka Tomasai we nawe nginya wa mwaka mweru we nawe matini waro matiri. Wewe. Wop. Mase Wangare, Sammy Mansh, Joy, Brian, how are you doing? Icon Junior, how are you doing? Kuna mwana wa Facebook live wapoko kadongo muko wengi sana. Insta D1, leo ni fire. Wajaro papa, tuambiwe tuitane na Igoro. Tuambia tuitane na Igoro. Todhia. Iria wale mwaru na giota musere. Ole utokona kete. Agwito mandamu cia kinyururi. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Joe Chris Mojiro chageza kuona sana mko wake kabla adigithia dukana ndari inukana. Oire Ngai nigetha Joy sorry. We tulia muhothi. Oire Ngai niguo wawaya tieka. Murasta. Ego nĩanjĩrire. No asa no hikie Murasta nawe. Ngire Murasta niki? Tiga kuruta we uraruta nguvia gicokia na ku. Oire Ngai nigetha rĩtwa tuĩke wakwa. Imuoya rĩngĩ nigetha rĩtu tũikaranie. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Jusu Mushiri Jani Wanjiko ya Sunset. Nasto Adi John Mbuthia Mauba na Jola lazima ukua in the area. Esther, how are you doing? Whoa. Wendwa wakwa Joyce, mwendwa wakwa ni uri kuraya. Korore hakuwe gutwe nguo ciakwa cia mwiri. Tuthiage nawe ndukae kuiywo ni tumwana. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Keshiniari Andiva na kuona sana. Magikari na kuona sana. Gavana Kirana na Joy Segadhoni. Peter Mushami na kuona sana. Phile James Kenya Kasonga kusonga sana. Komenya Francis. Joy nguranira na ndukangurire kariko. Yakugurira ndewa. Ikwenda muiretu muheu mwena mwene riua. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Mwita David na kuona sana. Engineer Charles Charo na kuona sana. Onesimus Kimathi, thank you so much. Leo ni moto. Mwaswati artist na kuona sana. Wawa. Enda. Oire Ngai nigetha Joyce utuike wakwa. Kaliko. Imuoya ringi nigetha Joyce tuikaranie. Tukuoya Ngai nigetha tuwe omunyaka. Tukuoya Ngai nigetha tuwe. Ai muso kuravia te wapoka dongo. Githejibwa pudding na kuona sana. Maria na Maya na kuona sana. Githua koine na kuona sana. Mark Adams, thank you so much. Kama mama speaker Karis Jaguara Ivre Muamaya, how are you doing? Maito Yewinda nere kinyu ito tuikaranie nawe. Igetharia makoragu mena nganja maconoke. Wendwa wakwa ningwendete nawe ndoria mathakame. Ningwendete nyota yakwa ya kĩraria. Wendwa wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame. Ningwendete nyota yakwa ya kĩraria.
marie Indra matiendaga Wona ndweri imendanite Oiru anyitagwo ni gikumba Wona ndweri imendanite wendwa wakwa ingwendete nawe ndoria wa thakame ingwendete Joy ui Sokera imwendwa wakwa Joy wakwa ingwendete nawe ndoria wa thakame ingwendete njata yakwa ya kiwari Na ndiye kana ni mũraigua ngĩgwetwo ithuĩ Joy wakwa ingwendete Sokera Joy wakwa nawe ndoria Sokera Joy wakwa Rege Joy wakwa Rege Joy wakwa Rege Joy wakwa ingwendete nawe ndoria wa thakame ingwendete njata yakwa ya kiwari Wendo maiguĩte wĩiru kwanja tũirĩtu tũrĩa tũkwendete TikTok kwanja matikanda nene ndĩrainĩrwo Harĩ waithĩra tutigagĩite tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkagweta mai mairima Mwendwa wakwa hui waithĩra ririkana tũtanendana ndwarĩ mwene na ndindia mũrĩ twatũire ta ndogo mwĩtũria tuonana ũkiuga nĩ tuonana wairigima na waithiũrũ na tondũ mamũriga igĩrĩ erirwo ndagage gũcura arĩ waithĩra tũtigagĩite tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkagweta mai mairi Ũndũ ũyũ wa ũgobia pasta ng'aĩ wakumire kũ maweko ũgũrũkaga Ngai Kumenyithia ndo witũ nawe riritanunga anyona ngorekainaina na nindamuonanga gwananda anyonaga ngorekainaina na nindamuonanga gwananda Ũguo nene alaya Kwari muthenya wa Juma nindaciririe kumuikia imutware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari imutware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari Ekera kwere Woko mũthene kũranyitana nitia ni police nene Naguo muthenya wa kiumia Naguo nyina wa Joyce nĩakinyire aiga kwenda rũracio kana kuwe mwana ya mũkue aiga kwenda rũracio kana kuwe mwana kĩrĩ mbembe ndathiĩ Joy witũ ndarĩ kĩndũ tiga no mũna watetaga aiga tigai mũirĩtu mbane magaitũ kanini aiga tigai mũirĩtu mbane magaitũ no kanini wewe weka ukimenya thĩna witũ ũrĩa tũtũra kĩjiji mwageria mũno na kĩyo nĩguo tuone wĩra mwageria mũno na kĩyo nĩguo tuone wĩra na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ tũwĩ nako nĩ kagucie na nĩ ngũthiĩ gũkũ na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa ngoma wewe uso gothiĩ gũkoma na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa tahũthagĩra karaikũ ĩnũri nako nĩ kagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma niĩ ndikomaga ĩnũri nako nĩ kagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma ai tiori mũthiaga kũgucia ũgathiĩ gũkoma ũguo ti ũtũkua ũguo ũratũkua we nĩnĩ nĩ gũthiĩ na bara ũkigua mũtwe wĩ igũrũ ũkigua ngata ici andũ
nawe mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira arusi mendaga makuone nawe mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira arusi mendaga makuone. Jogo na wadivira na kuona sana shiko Kenya hai mami wawero wito magego na maitho maku no tanja totuku naguo uthio waku kengaga ta imbere ya rũcinĩ wawaya magego na maitho maku iye no tanja totuku naguo uthio waigua maitho wamenya ndĩ maitho sekise wewe na ata maitho ke we ndĩruta maicio maya taruta niĩ ndĩ na maitho sekise sekise. Asante Mswahili na kuona sana. Mune Mega na kuona sana. Brian Mtetezi na kuona sana. Betty Getai, how are you doing? Itwatigana nawe mwendwa gutiari rumena mwendwa waendirio niki mwana no githio kindiga twatigana nawe mwendwa gutiari rumena mwendwa waendirio niki mwana no githio kindiga. Maina watu bros na kuona sana. Idea Shuma view. Wok. Ndamaroria kana wena mundu. Oh. Gai, adu mothe ma message nyingi ciroria kana wena mundu. He, shiko kibebe. Ndigo kwa Elisa. Yori ndagikwenda nake ni muthuri niki. Ndirenda tuthie nawe. Uinuke kwanyu muciĩ. Kundiga no kote kundiga. No njĩra njoke no ngũka. Wa mĩrigo nĩtũgũthiĩ. Igua bauti. Wa mĩrigo nĩtũgũthiĩ. Sauti natoa mama pangoni nene. Wenda tuongerere utire. Mugo wange kambura. Twathire oro ũguo tũgĩthinanagia kinya tũgĩkinya Maragu gakinya ngĩciria ngeria kwĩitha ngĩcoka ngĩona guono tu ngari yarũgama tũkiumania ngari ya mbuthia waumba Enako. ngari yarũgama tũkiumania Oreko maguta. igerio rĩngĩ kũmũthaitha njoĩ coka gwa coro no ndĩrĩũka gakĩre gakĩnjokeria onayo renda niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kundiga no kote kundiga na njĩra njoka no ngũka wa mĩrigo nĩtũgũthiĩ wa mĩrigo nĩtũgũthiĩ. Tuongerere. Tuongerere. Bas. Oi. Take. Tuongerere. Ihenya bio. Ihenya nini. Soka haria. Eni. Ya. Tutereire. Nende twambĩrĩria mũgithi wa Friday Night Express. Akorwo ndũgwĩkĩrĩte raba ĩkĩra please. No cokie metha na kũwikia na kũu metha nĩ ũgũcioya twarĩkia nawe. Nene. Soka wĩra mwana akome. Pasta ng'a. Oerera kuma kanithoni waku. Njĩkĩrĩra coka. Ndĩnoka coke. Twĩcoka. Ndĩnoka. Ndĩnoka. Gũtirĩ onaki gũtirĩ. Mbaithĩ gũtirĩ. Tũthikĩrĩria nawe. Endera. Kamũgũnda-inĩ Kamau. Sasa. Kĩongerera. Aya nĩ ũguo. Kwenda. Nawe enjoy. Ĩtagwo kĩrĩa DJ. Rĩu nĩ gĩgĩkorwo gĩkĩũru nawe. Nĩ kũhũthĩra nyamũ iria citagũbatiĩ kũhũthĩrwo ũmũthĩ. Andũ a TikTok. Kanyue maĩ. Andũ a TikTok matirĩ marakoma. Agocoka. Nĩ sawa. Kanyue maĩ.
Tureke tudare mainda madani beza Wirete ngona gutiro turo vitu nawe Yoke kuna umando inendo toragia Tudare mainda makura matina garwimbo Aya Yondo inyamundo uragira kuingi Ndoire kuinaga tandegwa nui fururi wothe Nakona ega nitutigane mundu athiurioi Ndikona eva tangarara niena niwe David Kiarie we Wada kojo wakireba Miriam Johnson nakuona sana Agnes Muthiki atejo atiga gusajia biti Guku tuigiranaga na situ ginya sirigirana Utiko biti Gai Aisa marari masama muno turi amwe tondu Nora tumaga kirikoro iguru na wendo Yoke kuna umando inendo toragia Tudare mainda makura matina garwimbo Watu wanasema sauti Yondo nyamundu uragira kuingi Twire kuinaga tandegwa ndui fururi wothe Nakona ega nitutigane mundu athiurioi Ndikona eva tangarara nawe niwe muico Pinky Kamsonga sema sauti iko juu sana Jacinta Kiaganira Anita Shairini muna Samero Nene Tukana thiukiraga muna tini ndia kwendete Ikeno nacio ndia guthimagira na nduraiganira Zak Njao Kabari mundu etware mitu ya kwao Andu agutura ngurumagirira na nduranyenda Yondo inyamundu uragira kuingi Nwire kuinaga tandegwa ndui fururi wothe Tukona ega nitutigane mundu athiurioi Ndikona eva tangarara nawe niwe muico Ikumo muthi imwendwa nindarega Kwaria nongi indiria turi nawe Ona koro iwandira cianyu Nindarega inandi kwenda si Uko na sauti mzuri Usiambiwe kitu na mtu Sauti natoa sisi wa mama pangoni Uinywe John Wanyike Zak Zone Karaoke Dance Kakanja Mwenyere waya Anita Shairina what you doing Wajara Papa what you doing Kuna mwana Facebook live Steven Kinyaju Shakina kuona sana Karo Nganga Kuwana wati aniale modo Ni agoto shokeria Dela Chris asante sana Dako na dhinu wa mutabo Timo Dheje Ganjogu God bless you sana Sami Mali Safi Joy ko happy bangi Nene Mwenyere waya Nida kuwana mwana makeria Nedo mi Waro watia Waro tagu wo wewe umekuja mara mingi na kusoma mara mingi Feiwa waro how are you doing Waka Yeah Indie watuire Kirimu kia wendo Ando anyu Hema kinyete omiru Tondo uria Twasemania nake Uyu newa Uyu newa mama Majina ya Yesu Oka Ene nie watuire Kirimu kia wendo Ando anyu Hema kinyete omiru Gavana wetu Tondo uria Twasemania nake Joy newa ta Uyu Ayo newa mama Era Ini ndarega Ikuanda munguru Era baba Nindarega Inanda tuatikirumi Kwaria nongi Iria turi nawe Ini ndarega Utukania endo Negava Geduke Wanyoka Bina kuona sana Shiko Frederick Triple M Ryan Ben Wanyere thank you so much Mnachukua sadaka wapi Tetesi Brayo No Miss Gige thank you Kuna mwana Facebook Nice ya babako na kuona sana Sivira Kenodia Ikionda kuira kabandi kiume kindu Kejo Ikionda kuira kabandi kiume kindu Tukanjuke kwiwatiri munyendi Ati nituono tukiaria na muthoni Tondu amwira ni ndiui ngukoroku Ni maithori na yorua-ini Ndukamumburire Ndukamwire kabandi kiume kindu Ini ndukamwire Kevin Wawero Kevo na kuona sana Nicholas King na kuona sana Brayo na kuona sana Hinga Kajoy kwero watamoranga diva Sasa mama
Oneto nake turugamite andu. Pero atia. Oneto nake turugamite andu. Patiri agiuka anaruririmbi. Udhondi akiura agitonyera mbembe-ini. Kiratu giake gigitigwa undi. Nanie ngimuoera na ngithandu nikio ngumureire. Ndukamwire kaba nikiume kindu. Ndukamwire ici. Uko ndiko rathuka na wendo ri upcoming rega westa. Iyo ni thauti magai. Waka waka. Ikionda kwira kaba nikiume kindu. Umakedo. Tondu ni njui mwendogo na tiri. Nagutiri undu muithana nake. Riu ni muona cia kwaria kaini. Ukiugaga arume ni njangiri mago marume. Ndukamwire kaba nikiume kindu. Ini ndukamwire ici. Triza Njeri nakuona sana. John Geshoki nakuona sana. Matthew King Wangari, how are you doing? Irogo Kario nakuona sana. Irogo Kario. Baba. Mugwage kabura na request. Ya kaborekana ku. Weka iretu gaka wanjikatia. Ui no kimenya goria ngwiyokete. Ona ndungitigira baba kana maitu na uyuria makuete giti. Itaimana rui igakurumithanie na murango. Itaimana rui igakurumithanie na murango. Kurumithania na murango ni kuringithia murango agathi kugira na nake. Ngaigua pa agatigwo na batana. Rose Wawero, how are you doing? Nicholas Kim, how are you doing? Miriam Johnson, go koneko. Niuwe kuria ndakurutire giuka gukuhikia ndogacoko geko. Enorimo Ndarugire ngeigua tangunika nyumite rori iguru giuka gugutangi. Imagine. Itaimana rwai igakurumithanie na murango. Aya itaimana rwai igakurumithanie na murango. Ine nyumba ya kwangu korerera kairitu mundurume thecete tari gwake. Kabura sorry. Ine nyumba ya kwangu korerera kairitu mundurume andite tari gwake. Na ndaingira kachuria ni atia boy. Oi na mukimu muja. Tasogera. Sogera reketue. Ine nyumba yakwa ngukorerera kairitu mundurume thecete tari gwake. Na ndaingira kajuria ni atia boy. Oi na muki mumunyana no ndirona. Aya itaimana rwai igakurumithanie na murango. Aya itaimana rwai igakurumithanie na murango. Yakwire uri warumukara na murango. Ugigungariye kwa bye. Ndi urumetwo na kalgai saitani ma. Uthia kuruta ukahinyiriria Ine mama gocio tari handafu uyu kunyita muihwa vya kahura kisi. Atekai Na ndaingira kanjuria ndi atia boy. Taimai munginjui ndungikariro kienjo. Itaimana rwai igakurumithanie na murango. Muna taimana rwai igakurumithanie na murango. Simon we moya abarodigithia wewe. David Kangangi nakuona sana. Boy nakuona majina yangu yote nakuona sana. Bernard Kuria, how are you doing? Thank you for bringing this gentleman. Thank you, karibu sana. Magi Kare nakuona sana. Melissa Wajiro Ngatha odo akirenya. I salute you.
indarugire nginya ngituba mwiri indayuirio mai kiumia nĩ njoĩ nogacoka kũrĩa rume gwakwa ũyũ kĩmahakagĩre matumbĩ thiagĩ gĩtaima rwai igakũrũmithanie na mũrango aya gĩtaima rwai igakũrũ. Watu wanasema unaimba vizuri sana by the way. Na ndio marorio mangi gutumira ko siasa 0714 747 028. Na wana wathi hara comment ine ndio nyamba yake na ndimepinite hare wo igoro 0714 747 028. Ugeda ukinyira mundu etagwo Raj na hii no muhewera wako ina kirabu no muhewera wako ino no hikine gwaku ona rasho ine kila mahali namba yake iko hapa nimepin then wa comment ya muthenya wa umuthi Rose Cash kadamenya gakiuma kai mundu etagwo John Jiwa Bagaria. Thank you so much. Washira wagetuke, God bless you sana. Simon Kim, how are you doing? Mungu wake kabrenegado. Gavana wetu, how are you doing? Mutagwa Jiva na Muthoni. Mudu wetagwo Lane Sina Karazon. We, Joroge wa motoi. Wewe bro ako juu sana. Yuma mucie ndorete Nairobi. Esiragia athiĩ thũkũmo. Inya Nairobi leo na irio riru yona ngombe ona itionago nĩ ithayo anguria ngwĩkatia ijoke oro gwitũ ndĩia ngageithie maitu ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ nake akĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ati anaweza imba kanisani. Oh, nani muhonoku gracias. Yejohiririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno rĩu ndĩraigua atĩ nĩ ũkũndiga ona ngoro yakwa ĩgĩkwendaga anguria ngwĩka atĩa nĩnjoke gwitũ na ihenya ngageithie maitũ ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ nake akĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake. Margaret Zishina, watu wanasema unaimba kama Waithaka. Wewe uko Waithaka Junior sasa. Hiyo sauti inaenda na uko inahoga makina rudi. Hiyo sauti ni mbaya sana. Na unaenda mbali. Asante. Ona uko hiti. Ama sisi watu kirado leo kana muri kawo ine tie kianda kimwo. Ni ule hosta uko igirire. Maga yura hiti ta kindu gigitara won. Waka. Joicithie naega no geithia aciari aku no mere atĩ nĩngoka Jumamothi goita moine na athuri atatu maiyĩra indo ciakwa na nĩgetha Joyce ngacaria ũngĩ ũria ngwĩka atĩa nĩnjoke gwitũ na ihenya ngageithie Joyce ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ nake akĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ũria ngwĩka atĩa nĩnjoke gwitũ Nairobi tũingĩre Mbenga ndĩna gĩkeno thuke wanyokathi ndĩramũtigire arĩ nake akĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake mũrutabo Yenguria ngwĩka atĩa nĩnjoke gwitũ ndĩia ngageithie maitũ ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ nake akĩingĩ na gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake nĩ ũrĩ mũndũ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake nĩ ũrĩ mũndũ injũragia mwanake mũrũngarũ rĩ wĩna nginya ndonyi cia matũ irĩkũ matũ macio macobokete ũguo nĩ kũringwo nĩ riũa rĩa ndĩia na forehead nguhĩ
no age mundu njage mundu ha ariria tumia iretu ya matongoretio ni we ino ngugwete ni ande mugwete gacoka garirikana muthuri wake ni murata we ugo gore ndakuga ringi hai otherwise unataka tuangalie wapi bado hapo ya ndira turoge hanini na kuri ugo mbere kule tuma bere ru ni guthie uthie mahenya kule uregire twituge ni kule ukuregete ku umenye ni wokuregete umenye ni wokugite ku wacoka ware emwe yakwa ni iraruruma ku kana arada kujara kunuma ni ndiraruruma oire ria njega oire ndifei ria njega fei wawe urogeria uguo rewithia mwangi pita ulia cha backup wapi ni ukubaithe backup yakwego backup ciakwa ale madansaga thutha maria wire umwe nake baithe na niwe camera person witu camera witu nacio ngimakirio iri acio makome ni getha ruci magathi kuoya kindu gitagwo muhothi by the way yo mashama kwa Joy wa Alvo nakuona sana mzee mheshimiwa Mongai Disho nakuona sana Washiko Yunis nakuona sana tedali mudu bwana mudu kanitha roga mai yo ne gita mai ate mesema kona mtu davie torodi Chinese Liz, how are you doing? Awiro thimu ne ya monare mudwaru ayo kodete kuna ire ukoro musi nangu athimu cia kuinya cithaire mutenja aigore mirora mati mwendwa nigo wari ngatha aigore mirora mati mwendwa nigo wari ngatha wangesiye yeye mwana niekumusa wangesiye mwana niekumusa oiye wangesi mwana niekumusa niwende tawitha kawanju wajeni kio thauti cianyu cirauthana uthakio nawe buthia wau bakoma mbere na tiria keri nakunjigwete maingi arira mwari uthoni nyiri maku no manginyeire akigete mwana ingari ni ugathie kunywa bangi nauragiro thimu ni Joy mwana ringikite nauragiro thimu ni Joy mwana ringikite gaithano atigaretie ndagika kenda mutambani wa Shoroma se wa okara wangesiye yeye mwana niekumusa wangesiye yeye mwana niekumusa oiye wangesi mwana niekumusa Jane mpenda jana kuona sana Martin Maina, thank you so much Mato Kashi Nyeri and Diva, thank you Baks Oriwito Nirito Tondo nego thiorathie siko mundirithia takekie nyukioro ino thindiri mwene ona ndamwaria kuo nari undamitwire maithori magikeno na maithori makea mothe maimaga maitho kwira ndo marauga meterire wine ta pasta nganga pero mahorere yo orara yo muheri wa ithera Jackson Daru baba ni anjiraga thaka wa mundurume ukoragwo ari ciringi ukienda gwitwo ndari na thiomi ciothe cia thi no ugambire ciri ona wathie kanitha wenda muiki mwega racia ngiri magana ona wathie kanitha wenda muiki mwega racia ngiri magana ona wathie kanitha wenda muiki mwega racia ngiri magana piro baba yogethi kanitha wetha muiki mwega be racia ngiri magana Papa ni anjiraga thaka wa mundurume ukoragwo ari ciringi ukienda gwitwo ndari na thiomi ciothe cia thi no ugambire ciri ona wathie kanitha wenda muiki mwega racia ngiri magana Jawa Qatar na kuona sana nisalimia watu wote wa Qatar na waona sana Zankamani Shwe Joy ati dauti nitaa ukaraiko master yani Jawa Qatar, thank you so much Agnes March na kuona sana Agnes Muthike Samash na kuona sana Joel Njoroge Neganda mwana makerio mwana wa Kitui Tasha Mboro hai ni Tasha Mboro kutoka Idhango Show. Thank you so much, God bless you.
Uranjikia ithoko na tandakitwo na ndoro ni undu wa thina. Indi thina ni kothi ukundiga nario gacoka gukiuraga. Yururuka bururi wona maica mathagu kanjira tuthie. Njara Marichi gita inachemuka cham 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 cham. Ai andu a TikTok magwetereire muno ine ta sangash. Nduraga ngwiraga guthekio ti kwendo nirithekagia itimu. Mbeca nĩ Ngai yathitumaga mũthuri ate mwana wake muthe. Koro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa ngui. No wangeithio muno nĩ mũndũ wĩtwo Beula sana. Beula, yes, ĩtagwo Beula. Beula. Shiro Jane, what you doing? Kawanjiko negamo. Whoop. Aiyaireke ngwĩra cikumuni kĩrĩti-inĩ amenyaga ruo rwake. Ndacoka kwĩ maitũ ũrĩa ũtagatiga kũnjĩta mwana wake. Maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Damaris Wairire na kuona sana. Tunatumia nini utulete leta tumaji wewe? Kama undisho iende sana, iende we tuile na pasta nganga please, please. Bas mutungatiri kanithono waku ni hinda riu ria gukorwo tugichangamuka. Mutungatiri aya maikiria baby igwa kinya kunyangithara ibataku. Bas Ruto no arega backup cia kwa ciuke tugwika nigugucokerera we bata ni unjurura gucokia ati ure gucokia mabatie gucokia atia ni Ruto raina nyimbo cikana okay bas gucokia bata kama kile Tobia na sida no. Peperusha kitambaya. Peperusha? Bueno, no wa remote ya ufa. Sokera regere. Ndio ndenda. Sokera. Peperusha kitambaya. Ndio hiyo. Mwaka musa nilipata shida. Mwaka mpya saende ya mama. Ndio tunaka baka punake. Munane gero. Asa. Na gero ma video mo. We. Utawera kana muinuke. Reke gwire jo ogondo wa kanitha wakwa. Asa nego ikatwena. Mwaka musa. Aya twine. Mwaka musa nilipata shida. Mwaka mpya saindi ya mama yangu. Mwaka musa nimepata shida. Mwaka mpya baba saidia. Mwaka musa nilikuwa na tabia mbaya. Nilitamani kukuwa homosexual. Mwaka musa nilipata shida. Mwaka mpya saindi ya mama yangu. Mwaka musa nilifuta bangi. Nikaita guka yangu mboi mboi. Mwaka musa nilipata shida. Mwaka mpya saindi ya mama yangu. Mwaka musa nimepata shida. Mwaka mpya baba yangu saidia. Mwaka musa nilikula jamba. Nikaenda kutoa kanisani. Mwaka musa nimefanya dhambi. Mwaka mpya baba saidia. Mwaka musa nilifuta bagi. Nikaita shosho yangu ngarototo. Mwaka musa nimepata shida. Mwaka mpya saindi ya mama. Mwaka niguruka gagai. Usukanida wako. Peperusha kitambaya. Peperusha kitambaya. Ndio hiyo pasta. Na sadaka iingie. Ati ndio nini ingie? Haya maisha ni matamu. Lakini munda wake ni mushashe. Haya maisha ni matamu.
lakini munda wake ni muchache. Maisha ya kubebwa na nduthi ni matamu, muda wa kuangushwa mutaro ni muchache. Haya maisha ni matamu, lakini munda wake ni muchache. Kuwekwa na mumama kilimani ni kutamu, kuinuka na ngonoria ni kuchache. Haya maisha ni matamu, lakini muda wake ni muchache. Rĩu wahonoka kanitha wakwa na igua cikĩte. Tamakani ũragũrũka Ngai konyua kĩbe. Ate muda wa kubebwa na nduthi ni muchache, lakini wa kuangushwa ni mfupi. Juraga. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano, oh sindano, sindano sasa nimepona. Pastor inuka. Inuka pastor, please go home. Nogia tuthacia ndo sindano niki. Mama mwanyu igwe na mwana Ngai. Nilindungwa kichwa lakini sikupona. Nikadungwa mabega lakini sikupona. Agwo kaigangio mimi sikupona. Ororete higo-ini ngithie ta ndege. Sindano ya Yesu. Higo ni milioni 3 nja. Ate waiguire sindano ya ikũrũka higo-inĩ ũgĩthiĩ ta ndege, cokera rĩngĩ hau tũigue wega, cokera rĩngĩ. Nilindungwa kichwa lakini sikupona, kandungwa mabega lakini sikupona, akakarimbia rwariũngũ mimi sikupona, nilisikia wametaja figo nikatoka mbio. Sindano ya Yesu, sindano na sasa nimepona. Okay, Gombe, please, I need Gwire niye nendo mbiro, mbiro. Gwire niye nendo mbiro, de mondo wa magagania. Tadiororoka ondore, ondore. Tadiororoka ondore, de mondo wa magagania. Kireru neke horeru, horeru. Kireru neke horeru, de mondo wa magagania. Dena maitho sekise, sekise. Dena maitho sekise, de mondo wa magagania. Matuma kwa timafage, timafage. mondo wa magegania. Mbinguni kwa Baba kuna matata. Mama yangu aliniambia hakuna mama. Ati hakuna. Ni ndikwenda leo Ngai. Kule ni kusifu hakuna kutoaki. Kule mbinguni hakuna kutoaki. Okay, au ndanyita niwe sokera rege hewe. Tunakula matunda mema hakuna kisiagi. Barabara cia dhahabu hakuna shoshoro. Kule mbinguni hakuna shoshoro. Mbinguni kwa Baba yangu hakuna matata. Taimagine uria uka na we tauma inuka please. Pasta goja we. Taima inuka pio na dukana soke guku Ngai. Ati kure iguru gutire sasoro ne ba. To imagine. Tuthi na mbere utuigite mubango-ini watu wa Facebook live. Maruga ndukagerie gutiune. No we nake Ngai. Taimagine oi, taimagine uria uka na iguru. Taimagine uria uka na iguru. Taimagine erinja thite kinyothi agakora nuhua kinjo mogoko.
Imagine uria uka na igoro. Imagine Maria mwake haimba mite. Mahene. Kanyororo kagwire mbathoro meo. Imagine uria uka na igoro. Riu ni urora riu. Imagine Paulo agetha matumbi. Makorogosa makoneka kwa Jundasi. Imagine uria uka. Ndukona moyo we. Gai. Moyo ni wakura. Ogwa. Ta imagine ukira nuhu ne wanoga. Agakwira ukomea gwike masaji mangata. Imagine uria uka. Please watu wanani peni maji ya kunywa. Atura mutitu yuna meri ya thuru. Mwana witu enagio ni methaiga. Enjoy, soke mutamu. Atura mutitu yuna meri ya thuru. Ari watu soke. Mwana witu enagio ni methaiga. Kotariitho gikiro curu bangi. Mangai. Niguo ndiyo Onde uria kunyarira. Kotariitho gikiro curu bangi. Niguo ndiyo onde uria kunyamaria. Kaora Atia wikirira curu bangi. Na kware moguo kimandie ndikaruma. Turethiaga nginya karima ngagua. Kana nyambate kirima kia Menengai. Kuria ngoma ithekaga igetururira. Kana nyambate kirima kia Menengai. Kuria ngoma ithekaga igetururira. Mimi nimeisha. Ndiwezi kuresho ireka kujura githemba kio. Kia Menengai tiurogi gukoragwo. No ng'ano iria wiguaga cia marimu. Okana nguo urogi arogaga njaga. Uyu ti urogi nimbakiura nungiriria. Uyu ti urogi nimbakiura nungiriria. Anda 14 athirite atia rungu rwa metha. Ina enjoy vitu githie Mathare. Yukwa no mwana guthiko. Tandigithia nyenya ori we wa Mathare. Ndio kuria wikaraga tucemanagia Kasarani. We tanda fo. Kware moguo imani ndikaruma. Turethiaga nginya karima ngagua. Kana nyambate kirima kia Menengai. Kuria ngoma ithekaga igetururira. Oya. Kana nyambate kirima kia Menengai. Kuria ngoma ithekaga igetururira. Menengai. Wai. Jona waruthuri bila pio Paul Gas wa Kirigiti na kuona sana. Sharon mtoto wa mama na kuona sana. Aina wa Tuburos. Ndio suma kabisa. Aratakwa aburia mwenyothe. Mugoka kwa Jumapili. Nenda muria mutikana tene. Nani mugoka ndi mugere oro. Miaka 10 iwe guthira. Kuma riria akire tauni. Aye yakwa tinduraga wira. Tandinge kuira enjekete atia. Etagwa Raj. Mnoma sana. Nani ego gageria kugaya mbeca. Necia mboga kana necia mbutu. Ure nguo kana ndie bithi. Na ithabu riu ngwira ndiria rema. Na nokio ndaiga ndikaga kuinuka. Tondu mbeca uicia tauni. Ona ndeoka ngagurana nacio. Konda tangu turaitari muka. Usigeithika muno makiria mbuthia wa Uba. Asante sana. Thank you. God bless you.
Susana Budia. By the way, Budia ubanewa utindete kinjira kurehe mutambo-ini. Andu mirigie clips ta cia kuvote. Rehe mundu uyu na ni chairman ma group yakwa. Undu ungimukararia. Thank you muno Budia. Arathimo muno Budia. Nani heago kageria kugaya mbeca necia mboga kana necia mutu uria nguo kana ndie nyumba ngaithabu riu ngaigua niriarema na nokio ndaiga kaba kuinuka na tondu mbeca uicia tauni ona ndeoka ngagurana nacio kona tangu turaitari muka Samuel Mwesigine gatha muno makirio thiini wa mutamba. God bless you sana sana. Watu wa Leo family na wapenda sana. God bless you sana. Kama wa maspika ne gatho wa mutu wa Kajairo Mgoko Modo. Thank you Paul wa Bantu Africa. Waweru, how are you doing? Salimika sana my cousin sana Waweru. Sabina Kajali moto sana sana. inagwa coro tondu kuri andu aingi Muno uiyoi ngwire andu nieri ni kuri okire gutangatha na ni gute ni kuri okire kuina na korwo ndaiga ikaba kuinoka tondu mbeca cia tauni ona ndeoka ngagurana nacio kona tangu turaitari muka inya arume auragira kuingi Mona ai matauni kuria indokire andu a tauni mugitigwo na wega tonanagei iria ndoka gucera ndereba ndungu wa mbathi ciarĩ muru utigĩrĩre nĩndona maitũ njeri ndereba ndungu wa mbathi ciarĩ muru utigĩrĩre nĩndona maitũ njeri wahenereirie atĩa Juliana ta nyoni ĩkĩingĩra gĩterenge matukũ ma mũici nĩ matare wendo wa magendo ndikũwenda wakĩenagia nĩkĩ ũrotũro ĩngagwo ndaiguire mũrango wako ng'akong'wo ngĩcoka kũiguĩra thibitarĩ atĩ tũrĩahĩngagwo taimacini wamwĩra tũrĩa tacokera uga atĩ tũrĩahĩngagwo cokera ũnjigue wega ke tũigue wahenereirie atĩa Juliana ta nyoni ĩkĩingĩra gĩterenge matukũ ma mũici nĩ matare wendo wa magendo ndikũwenda wakĩenagia nĩkĩ ũrotũro ĩngagwo ndaiguire mũrango wako ng'akong'o ngĩcoka kũiguĩra thibitarĩ makĩigua tarĩ bomu mwana ũcio akĩringwo ũrotũrwo hĩngagwo nĩguo werwo we baba ngĩanjĩrĩte wĩ mũhiku njikarage ngĩũgaga turana nĩ ndũre Juliana egũitĩka matingĩrĩ muoyi wakĩenagia nĩkĩ ũrotwarwo nĩ rũĩ ndaiguire mũrango wako ng'akong'wo ngĩcoka kwĩiguĩra thibitarĩ nawe wathiaga kũu weciri nyũmba ũtarĩ agatigana nayo mwanake wathiaga kũu ũgetandaia nĩ mũnyamarania ũgetandaia nĩ mũnyamarania nĩkĩo waringirwo ũkĩiguĩra thibitarĩ gũkĩra tũmaĩ tũrĩa andũ mekĩra ũrĩra mbanema niĩ ndĩrĩreu ũrĩra mbanema niĩ ndĩrĩreu megũitĩka matingĩrĩ muoyi ngĩrutwo magegoi igũrũ rĩaku na ndũre ndĩgathua igũrũ rĩaku wakĩenagia nĩkĩ ũrothũrwo nĩ riũa ndaiguire mũrango wako ng'akong'o ngĩcoka kwĩiguĩra thibitarĩ magethie ũrahĩngagwo na kũu kabonge anjĩrĩte wĩ mũhiku kabonge ũgĩte Lucege Cash kabonge ũgĩte kabonge anjĩrĩte wĩ mũhiku njikarage ngĩũgaga turana nĩ ndũre
wa mwalimu megũitĩka matikĩrĩ muoyi makĩenagia nĩkĩ ũrotwarwo nĩ rũĩ ndaiguire mũrango wa kongakongo gĩcoka kwĩiguĩra thibitarĩ. Tony Kimsi nakuona sana. Joy Brian, how are you doing? Faye Wawero nakuona sana. Melissa Wanjiru, God bless you sana. Francis Karaja, Joy oyo rutire TikTok atora kule TikTok aigira TikTok ndio komokora ko etagwo Bane Maraj. Waidanze Karina nakuona sana. Maina Julius nakuona sana. Urithini wa mutaba muno makiria. Melissa nakuona sana. Valerina nakuona sana. Sheke Kamade, Agnes Muthi, how are you doing? Kariuki wajo kanendera kuona muno makiria. Muritagwo Deno Mwara nakuona sana. Melissa nakuona sana. Wanjiru, God bless you. Frank Kenya munani agaithio nene Kenya wakita wero watia kwani wonagi message zangu nimeona by the messages ni nyingi muno makiria ndukananduire ate ndionaga message ona ndwe ole maratuma tagaria guthoma we waika we waku nyumba ucithome cikurukanĩtie uguo. Kamso Blessed, Melissa Wanjiru, murithagwo Sam Kajeri, murithagwo Lilian Wanjiko, Baba Vivina kuona sana. Mundu wetagwo Jarambarichi omothe ni kwa Bom Morin Muigai, how are you doing? Maina Patrick, God bless you sana. Melissa Wanjiru ndirakuona muno makiria. Namba yake hau 0714 747 028. God bless you. Ithuĩ twarĩ kona no ithuĩ twambanĩirwo nĩ andũ othe kinyanga. Acha kwenda ya Ruti, tembea huku upite huku ndio uchukue hii makaratasi uende ukasimame mbele ya kiziba. Ithuĩ twarĩ kona ndotige ndio ndirakwĩra tigĩra ndĩraigua we nĩkĩndeka etharwa maini oine atũcokie kũrĩa ũguo uji gusaina manyamo tare wona Doti sana likialia Kariuki Wendo sasa Nancy Munge, how are you doing? Pius Chambers Yetown Jire, how are you doing? Pius Chambers Jambi oh yes Karo Karega Shanya Oga Zambi gaitokega tume kwa muthurigo komea nego kuraga tume kwa muthurigo kabatuthiire muru gakuigire kaira kega muno gakwendagia muguka kuguruka we Ruburu rwaku arume ni maineiro na magitwo njegeni angi magitwo kea ni njoi wa macaria kasito gaitokega Kasambi gaitokega kaikirio nĩ thuo mundurume gitango irimo rĩa nyakondo Kasambi gaitokega tume kwa muthurigo komea nĩ gũkũraga tume kwa muthurigo kabatũthiĩre muru kakuigĩre kaĩra kega mũno akwendagia mũgũka kaĩra kamuka nĩ kega mũno gacikarĩ muru Orokora athuri maimite kanitha maheni makanengera tumia baibo mainuka muka ndungicikana hewe yari mu kwindi wari nanda ndakana kange ngongo ekora gekura tindu na murugira andu atigite mbeca na mutunda atigite nimane kuria rume na ihinda ihumaguru Kasambi gaitokega tume kwa muthurigo komea nĩ gũkũraga tume kwa muthurigo kabatũthiĩre muru gakuigĩre kaĩra kega mũno akwendagia mũgũka rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Raja nĩ rũkũrĩa mwena wa YouTube rwĩtagwo Gasambi wona waingĩra kũrĩa mwena wa YouTube ũingĩre kwa Raja Banema wona waingĩra kũu nĩ ũkuona rwĩmbo rwa Gasambi rũthaka kara mũno kigoka mũrogithie ũthiũ mũgarũrithia tukenya uya njamba cikũbure ndiriki Anjeri wa mukue iga magũthaithire angĩrarĩa mbĩa gwakwa Sokera rĩngĩ sasa ũkĩra kara mũno kigoka mũrogithie ũthiũ mũgarũrithia tukenya uya njamba cikũbure ndiriki
na Joy wa Macharia tiga maguthaithire Angĩrarĩa mbĩa gwakwa atuĩkĩte nyau ya njamba Kasambi gaitũ kega tume kwa mũthurigo kamea nĩ gũkũraga tume kwa mũthurigo kaba tũthiĩ mũru gakũigĩre kawĩra kega mũno nakondagia mũgũka wega ta wega Kajuri na John Lydia ni Wanjiko Travis Wanjiko na kuona sana Maria Jerry how are you doing ulitaka mamkulu wana Cynthia Melissa Wajiro uko niko haraganire niona ndio ni tatia Oi wa Joy wa Macharia ngiumanaku uturere Karori kiura gĩkĩ kĩruge andũ a gwitũ rĩ mũru nĩtũcemanie ndia tamũkĩre Gasambi getũrĩre gwĩtũrĩra Gasambi gaitũ kega tume kwa mũthurigo kamea nĩ gũkũraga tume kwa mũthurigo kaba tũthiĩ mũru gakũigĩre kawĩra kega mũno akondagia mũgũka rũmbo rũ nĩrũruta bom Maina wa upenda na kuona sana She Empress na kuona sana Watchman what are you doing Agnes Muthike Maina Patrick thank you sir Twetorere sana Maitu ida kuria unathime na koro ndũkwenda wĩringĩrĩrie Maitu wega umana mũciĩ tondũ baba kwire itarĩ mũgima baba wakwire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩwandigire rũĩ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ mbere Hena mũndũ wauga warĩkia ũguo wambia tũcokie kanitha hanini hena mũndũ wauga ũguo hena mũndũ wauga ũguo na nĩ ũgwĩka ũguo nĩgũtũcokia rũmbo rũu warĩkia nĩgũtũcokia Kennedy wa maitũ erĩte kwa orete mũgũnda akĩũrĩithĩtio agĩthecwo cindano ya makiũrĩ ta Herode akĩũra marigithathi baba wakwire ũkĩndiga riũa-inĩ baba nĩwandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ mbere Gianni Ndrongo atĩ Joy ũcio nĩ agĩcoka ngaiva Yo kita ni tuwasoka acha usikie bana nyumba mbaya sana nyumba mbaya sana Aki mimi mbavu zangu mimi nasikia kwenda nyumbani yake nikujieni nilikuwa na mashimo nyumba mbaya sana Barusi yako nisikunyita na mama nilichunguliwa na watoto nikioga zilitengenezwa na panya samwitu nyumba mbaya sana Asta Sitalia shanenora bwana Sitalia shanenora polisi kujeni mubebe huyu mistaki wengine waliasha wakakuale simbiane kai Gianni Ndrongo kuruka cia karati musi washerire neno nikienda orongoro nisiashirire neno sitaliwasha neno la baba wakwa urero wine rere aliubeba msalaba Wandirango tata vito kwa wate wa Newton wekore mwana wa UTI salimika sana anti Wandirango how are you doing Masejari Ndrongi ai kami so blessed thank you mwana kabura sitani washa siwezi washa baba aliumbeba msalaba rake agori
Aliumbemba musaramba ndakuire kalite. Aliumbemba musaramba hakumbemba moatoro. Alierekea gori gotha hakuerekea kore sereni. Tupeperushe pasta. Gori gotha nimbani ulingani shikari meno. Aliumbemba musaramba kuerekea gori gotha. Aliwekelea musaramba kwa mambega yake. Angewekelea kwa kichwa shingo ingegonyoka. Aliumbemba musaramba woingai wakwa. Alisaidiwa na Simeoni kama uhangeitikia. Aligotha nimbali ulinganishi na Mathare. Alianguka mara tatu hakuanguka. Ndio wathikani ya pasta. Ni kwenda urithie. Ndithie? Ni urithie. Ni onekana ni umwendete muno. Mimi leo nimewezwa, kama kuwezwa ndio hii, nimewezwa na nimesarenda. My hands are up. Oh my God. Kwani leo when is today? Oh, dhambi ni maua, ni maua. Dhambi ni maua, ni maua. Wokovu ni milele, ni milele oh. Wokovu ni milele, ni milele oh. Wokovu ni milele, ni milele oh. Weza? So uja kuhuteti. Godi dia na kiodi. Asa dia na ko. Yeah. Weza wali. Oh yes. Padu. Hanini? Weza. Tubebe kabisa. Nitonyitana leo. Useme ni peperushe. Peperushe? Kitambaa. Peperusha kitambaa. Mogoka ni maua, ni maua. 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 Uongo ni maua, ni maua. Uongo ni maua, ni maua. Robert Mushiri Kenya Njui, how are you doing? Shiko Frederick, okogera mudwe wanyu mwaki wanzira wali ubeba msa. Akubeba. Ko very innocent, very innocent. Kajong, how are you doing? Lois Ndega, how are you doing? Wanga Morish na kuona sana. Utakuwa Jeffrey Nyakio na kuona sana. Kakim Steady, kwani leo kunaenda aje? Mimi sijui by the way. Kinyuzi na kuona sana. Jen Jenga, how are you doing? Utakuwa Fei Waweru na kuona sana. Leo effects ya why guy. Agnes Katweli ni kubaya. Ruben Wambua, leo ni kubaya sana. Kaje Jonte, adu mathekete ni kuwa maragwa. Akwelire ndotiga komaka. Na Jesu ni aroka gukurathima. Akwelire Ngai wakwa. Na Jesu ni aroka gukurathima. Inamirira tororera njuki. Na Jesu ni aroka. Akwelire ndotiga komaka. Na Jesu ni aroka gukurathima. Inamirira torongania mabebe. Na Jesu ni aroka gukurathima. Nakwelire tiga komaka. Na Jesu ni aroka gukurathima. Wakugania njoke, sokara njoke. Inamirira tororera njuki.
ciene Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu Ngai wakwa kidogo tu hapo inamerera toranũra nguo ciana cokera guo hau inamerera toranũra nguo ciene nĩ kuoya moko we akwanũra nguo itithe ĩni ndũmanĩkaga thĩ tuoe moko toranũra nguo ciene Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima inamerera torohora ndigi Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũkamake Jesu nĩaroka gũkũrathima Kenya mbere rwĩmbo rũu rũcokere rĩu naniĩ ndũgame njĩke maũndũ macio rĩu njĩke maũndũ macio tũthiĩ pastor ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima nduoe moko tũrathambia matu nduoe moko tũrathambia matu Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima ndũtemeie nyata waigua karumbeta Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima peperusha kitambaya haya peperusha kitambaya Hindu inamerere tũrathika waru Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima inamerera torohora thenge Jesu nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũmaka Jesu nĩaroka gũkũrathima nduoe moko tũraigĩrĩria gaturu Jesu Cira wakwa nĩ mũnene Cira wakwa gacirĩrwo igũrũ Cira wakwa nĩ mũnene Cira wakwa gacirĩrwo igũrũ Cira wakwa nĩ mũnene mũno ndũgacirwo nĩ atwarithia nduthi Cira wakwa nĩ mũnene mũno Cira wakwa gacirĩrwo igũrũ Cira wakwa nĩ mũnene mũno ndũgacirwo nĩ designer cia tũbenjũ atĩ cira waku nĩ mũnene ndũgacirwo nĩ atwarithia nduthi ũgacirĩrwo igũrũ mũtũrĩri nĩ Ngai nĩ ũkũnyumania mbaru ciaku Cira wakwa amera nĩ kĩareka nakĩo ũyũ Cira wakwa gacirĩrwo igũrũ Cira wakwa Cira wakwa Joseph Mwasa, how are you doing? Violence. Niye mane dare kia le Ngai. Mwaka ni wa baraka Mokosi amesaliwa Mwaka ni wa baraka Mokosi amesaliwa Alisaliwa sisi la ng'ombe Hakusaliwa kwa musinga wa nyuki Mwaka ni wa baraka Ngai, ate hakuzaliwa wapi? Aliletewa dhahabu na manemane Hakuletewa ndaipa na poti Mwaka ni wa baraka
Mwokozi, Mwokozi amezaliwa. Alizaliwa Bethlehemu, hakuzaliwa na huko Olesereni. Jikwenda mzainuka. Mwaka ni wa baraka, Mwokozi amezaliwa. Mwaka ni wa baraka, Mwokozi amezaliwa. Ate omainira rugaga atiriri niguo tia ni ndongo arauga ati alivumilia mateso, hakukimbia kama Morive. Aliumbeba msalaba warake angori. Mwaino ne Beatrice wako wa Jordan arauga. Bwana Devani wake muno. Wako hivitu kai eithe kama no mama tunakupenda sana. Aliumbeba msalaba hakumbeba kifagio. Msalaba ni ngumu hulinganishi kalitei. Aliumbeba msalaba kuelekea Golgotha. Alivumilia mateso kukimbia kama Morive. Aliumbeba msalaba kuelekea Golgotha. Mimi leo nimewezwa kuja nibebe mnipeleke kwa nyumba nilale. Kanuzu alianguka mara 3 akielekea Golgotha. Kamera muonererie maenda kumuona wega ndukagene ihenya tarorado makuona bisaini anoraretha kithia wega au nani Jakira Ngai wakwa woi baba Jakira nyumba mwathani jakaga ngamomoka. Producer Kevojo ai thauti nio Dakiro ni waka Mose akijia ngurumara. Jakira nyumba mwathani jakaga ngamomoka. Ndageretie kwiyakira ngihura thina ngata. Jakira nyumba mwathani. Ado marwa cameraman ni ana move mbono hanini ai ni tu twakite na mamengi muthuri wake akimenya. Jakira nyumba mwathani jakaga kamomoka. Shaina drama gaitheria wa mombe muno gai ukone kunyitanire ni manena mirwo ne gwika so gai oi twakite na gacoki gakomaga muromo. Jakira nyumba mwathani jakaga kamomoka. Andu a TikTok tagira imundu uyu na inoke pio ainuke mucie jia ni ndungu mwana ni ahonoke na muina nake korabo ni ndikwenda wira wake ni inuke please. Ndakiro ni fundi muru ndiraga murango na rugio. Ndakiro ni fundi muru ndiraga murango na rugio. Jakira nyumba mwathani jakaga kamomoka. Shiko Frederick ore wanu wana manejio ni inoke gai keti muigai Rasta Kid Junior anakuona sana. Huyu nilitoa TikTok ako TikTok netago Raja Banema Kenya. Alright makenete muno kure muno wa Facebook rugo ni muguruki ni tiri de muraire ayarahira goko Ngai wakwa oi Jakira baba kwa Jakira oi Ngai nyumba mwathani jakaga kamomoka. Mashwa German ora mwana yo sai na bai kule muno wa Facebook ora mwana sai I can nimenya kama sponsor ma mugithi Mashwa German fanya ile kitu bana.
Elio Sam, we mwana wa boda wa kule mwana wa Somalia. Muteta kwa Rasta Kid, the kavio. Aminga kuona sana MY Rich. Thank you so much. Saidas. Kubai, thank you. Oni ale mire. Kotala turatu paperush. Jakira ngai wakwa oi baba Jakira Jakira nyumba mwana ni jakage Muda ni musase Maisha Haya maisha ni matamu lakini muda wake ni musase. Haya maisha ni matamu pio lakini muda wake ni musase. Bebo na nduthi kwa pendesa kuangusha mutaro ni kusase. Tasokera geu kuangusha apare sokera hu Nduthi muda wa kubembo na nduthi wapendesa muda wa kuangusha mutaro ni musase. Ndirenda uthake gutari na ngita tathaka umeindire maigu utari na ngita he meiguire na matona maigo tigana ngita muda wa kubembo na nduthi wapendesa muda wa kuangusha mutaro si musase. Maisha ni matamu lakini muda wake ni musase. Watu wa nduthi watakuchapa wewe. Utabagi usiku ni kutamu kutoki kanisani ni kusase. Maisha ni matamu lakini muda wake ni musase. Mami anjelire ndotige komaka we mwana munini orarerio niki. Mami anjelire ndotige komaka we mwana munini ngaya ngorathime. Uri wahuthira dawa cia kulevya? Oiri ndageria. Onaki. Ndũigua ndĩ roho-inĩ. Ndũbatiĩ kũni distract. Okay. Mami anjĩrire ndũcerũgiri ũranona njũkĩ thũngũri ti njega. Mami anjĩrire Mami anjĩrire ndũtige kũmaka we mwana munini ũrarerio nĩkĩ. Mami anjĩrire ndũtige kũmaka we mwana munini ũrarerio nĩkĩ. Mami anjĩrire mwana wakwa tiga bangi ndũgathike ndũgaicũhie mbirũri ũcitike ta mbegũ. Mami anjĩrire ndũtige kũmaka we mwana munini ũrarerio nĩkĩ. Jawa Qatar na kuona sana. Aina Sira kwa bener boro rori to ni Bishop Kiama ma Bishop Kiama retere boro muno Bishop Kiama wati gitogo ni your friend ni my friend ni ndimo horeragia. Okay. Sira wakwa ni munene sira wakwa gasiriro iguru. Sira wakwa ni munene sira wakwa gasiriro iguru. Sira wakwa ni munene ndũgacirĩrwo harĩa nyama kĩma. Sira wakwa ni munene. We wacha hiyo gita. Tigana na gita. Asokerwa nyama kĩma no tigana na gita yo. Sira wakwa ni munene muno ndũgacirĩrwo thitenji ya nyama kĩma. Sira wakwa ni munene sira wakwa gasirĩrwo igũrũ. Sira wakwa ni munene ndũgacirwo nĩ acongia ngũrũ mara. Sira wakwa ni munene sira wakwa gasirĩrwo igũrũ. Mutigarite daga 19 mutambo wa Shoro FM Mugamuyuru. Twina Rans Banema himself all the way kuma kuna wa TikTok watu wa ndai ya Lemuru one wanyu bas. Mimi nimedungwa sindano. Ni uko jitu
we ni tiga corona ni girete Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano uinga yakwa. Nimedungwa sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Vijana musitoroke, sindano niratheruka. Usinyong'ope sindano sikifagio. Sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Ujoe usindungwe, usitoroke sana. Itikia kudungwa, si sindano ya ngonoria. Nimedungwa sindano ya Yesu. weiruka Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Mwathani njirigĩra njikare ndĩ mũirigĩre ũrĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Mwathani njirigĩra ũyũ Ngai wakwa ũrĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Wirigĩre guka ndakahate thĩ gĩkinĩ. Wirigĩre cũcũ ndakatuthwo nĩ mbũri. Ngai Mwathani njirigĩra ũyũ Ngai wakwa ũrĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. namba ya madatia namba ya Raj ni 0714 747 028. Namba ya Raj ni 0714 747 028. Hini digiyokira asitadi tatigana na Kurabo karenda kwene andũ adeya all right special education all right andũ adeya Limuru watu andeya andũ a Boroti andũ a Mũng'etho kũrĩa gwitũ Kĩawanda Kĩrĩrĩ Kamangu washiko Kenya Thigio aciko etagwo Kang'ong'o etagwo kĩa Mũikamba kĩa Mũikamba ni we kwanja twĩna kwa washiko kĩa Mũikamba Bande ya gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe waka-inĩ woka thina gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaguthi athiĩ ndĩya na nĩ Ngai ũrĩa mũkahora ũguo kanyũkĩra rĩu hau ĩgũra gwitũ ndĩya nĩ kuma Gĩkambura rũthi gĩtĩka mangũ narĩ nguti wathirĩ nguti ũgakinya Thigio tuga tũrutĩrwo twĩ mũciĩ kahora ũngĩthiĩ ndĩya wone mũhiki ndũkaneciria mũtware thenema airĩtu a ndĩya na tigũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno atũrerere ciko Kenya nĩ watongoragia mũgithi-inĩ waku ũngĩthiĩ ndĩya wone mũhiki wĩkĩrĩte macuka ĩna nyori na mũkinyĩre wa gũciarwo naguo ndarĩa menya kuongerera nguthi ta andũ a Mũrang'a ndũgatũrerere ingĩnjoia ithe ndĩitagwo thĩ amĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya thuri na cibũ wa ndĩya ũcoke ũrute kĩrĩa ũgũtuĩrwo ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre nĩagũthiĩ mũgithi wa Joy mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma airĩtu a ndĩya kĩrĩra thangari airĩtu a ndĩya wĩra wanyu nĩ ũmwe atĩ matithiaga mũgithi wĩra wanyu ndũkanamagũrĩre nguo njerũ ũmwĩre nĩagũthiĩ mũgithi coro mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma na gũthikĩrĩra waru gwitũ ndĩya nĩ kuma Gĩkambura Kamangu thogoto nginya Wakambura nginyagia Kamangu gathiĩ nginya Thigio kuma Thigio ũgathiĩ Mboroti kuma Mboroti ũgathiĩ Gĩtharane kuma Gĩtharane ũthiĩ Kĩawanda ũkore maitũ a Ngũi
tugaturutiro twi mucie Odweta kuongea Shima CCTV na kuona sana. Judy David na kuona sana. Samuel Joe na kuona sana. Gracie Francis, how are you doing? Negando zako zimeshika sana sana sana. Witonde yane kumage kambura uthigiteka mango na renguti wathire ngutio gakinya thigio tugaturutiro twi mucie tweturire agare magetheci twina muna mwituriri Yesu mwene niwe waigire kainda nĩ gakuhĩrĩirie mundu kwenda kwĩrirarira kainda nĩ gakuhĩrĩirie ngomanĩarwo tũtire thire norĩa warĩo nĩ ndaũĩ arĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivari ukurigete kuina icio mbera nĩ kĩrĩu twarĩ andũ matine utigende gũkũ kĩndũ warithi na ndiarĩ kĩndũ ona kĩ magakũnjĩta ũnjĩte no igai rĩrĩa ahoire mwathani ndũkanyume muoyo ngomanĩarwo tũtigire thire norĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivari. Cameraman wewe Yoli Mtumba Investment, how are you doing? Jimmy Kinuthia, how are you doing? Rasta Kid, how are you doing? And Mam Shia, how are you doing? Wetore nana atumia nĩ a ngoro hũthũ mũtumia wake amwĩrire Ayubu nĩ tũrume Ngai warega ũguo no egũtũgeria Musa atũninĩire indo na mbũri Oma na mwĩrĩ waku kĩnyarirwo Ayubu mwene rire Ngai mwathani wanjarire njaga ngomanĩarwo tũtire thire norĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivari. Inina ndiarĩ kĩndũ ona kĩ wenda kũnjĩta no ũnjĩte no igai rĩrĩa ndakuoya mwathani ndũkanyime muoyo ngomanĩarwo tũtire thire norĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivari. JD Kairo na kuona sana leo, Mugithi imeweza, huyu ametuweza leo sana. Demo my cousin, how are you doing Demo? Paul Kahuri ndio kuona bora makeria. Negado Weru Wandegwa, how are you doing? Finches, how are you doing? Negado makeria Ken Gitau. Negado moja ya sada. Yuone kiugaga atĩ thũmbĩ yo nene itũraga mũtwe mwe tene na tene harĩa Ngai akũigĩte rũgama wega kũrĩega gũgũkĩra methutha waku ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka andĩ ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa ũrĩmeriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Arathimagwo ũrĩa ndakũrathima akaruma ũrĩa kwenda na ndorio kĩũria
aigire Jakubu niwe wamwendire eza wakimuthura rionda ya nyina ikwagirira nigwitikirika andi umuthi kuri methutha wakwa uri meriragiria gukinya ikwagirira nigwitikirika tiwira mwega ni utugi wa Ngai. Ruben Gati, what are you doing? Negado siama nyama makeja producer Kevo mo ne konyitanire pio Sara witu Ruthu atura agathiaga thutha wa gethi aketha ngano akongania matigari iria Ngai amuheire gwitikirika wimbo wacu agituika mwene mugunda ikwagirira ni gwitikirika andi umuthi kuri methutha wakwa uri meriragiria gukinya ikwagirira ni gwitikirika itiwira mwega ni utugi wa Ngai tamaka negu eneo negu negwitikirika no utugi wa Ngai. Hallelujah. I'm telling you. Thiteri muiritu ari wandigwa aturaga reragirwo kwa mamawe etikirike gikirwo thumbi mutwe agituika muthamaki mundu aja tikwagirira ni gwitikirika andi umuthe kuri methutha wakwa uri meriragiria gukinya tikwagirira ni gwitikirika iwira mwego natia ni utugi wa Ngai. Cyrus Kuvai Bishop Ndeora Maginjeri Karo Karega Shanja, asante sana. Paul Kahudi Negado Kakim Steri Negado Mrumakiria Kamodo M Pinches, thank you so much. Mboga wange Kabra Niago Shoka Rasta Kid, nimekuona sana, nimepeleka masawa pi atenda ya madha tirire kaithano korothe age andu mana iguru rithire ingitigira tondu ndina Jesu iwe umenyagirira turothe ingo ciothe utuku na muthenya gugitura thiini wacio murori wakwa murori wakwa tondu ena inya mwingi wa kuhotanira riria ndina thina niwe uteithio wakwa riria ndina thina niwe uteithio moto sana imurori wakwa turaga ngurire ritho anjererie indi ya mathina ayaga gikeno indi ya kea ngoro yakwa gui kwina murori gugitura thiini wacio murori wakwa tondu ena inya mwingi wa kuhotanira riria ndina thina niwe uteithio wakwa riria ndina thina niwe uteithio wa nyimbo citu korothe age andu mana iguru rithire ingitigira tondu ndina Jesu iwe umenyagirira turo wothe ingo ciothe utuku na muthenya ugitura thiini wacio murori wakwa tondu ena inya mwingi wa kuhotanira riria ndina thina iwe uteithio wakwa riria ndina thina iwe uteithio wakwa wetorera ai wakwa ndinda kugoza ingo ciothe imbuthi nguri mwihokeku kuona ni ujiziragia wega o indi ciothe ndiana tuko ngiuana tawe niwe muru Ngai wakwa ni anjui Jesu wakwa ni andumbuyagia tikio ni itamakaga ona nini ona riria ni ndina thina Ngai wakwa ndenda kugoca imbuthi nguri mwihokeku ona ni ujiciragia wega o indi ciothe ndiana tuko ngiuana tawe
Ngai wakwa niĩ nĩanjũĩ Yesu niĩ nĩanũmbũyagia Gĩkĩo niĩ itamakaga ona hanini ona rĩrĩa niĩ ndĩna thĩna Ngai wakwa nĩndakũgoca wĩ mũthingu ũrĩ mwĩhokeku kuona nĩũnjĩciragia wega hwaĩ-inĩ ciothe ndianatũnga ngiugana tawe Ngai wakwa nĩndakũgoca wĩ mũthingu ũrĩ mwĩhokeku kuona nĩũnjĩciragia wega hwaĩ-inĩ ciothe ndianatũnga ngiugana tawe Ngai wakwa ndahoya ũrathime wĩra wa moko makwa ũrĩa ndutaga ngona irio cia kũrĩa ya kũigana ona nguo cia kwĩhumba igathiĩ njaga ndona thĩna ngũkaĩra Mwathani tondũ gũtirĩ nongĩ ngũkaĩra Mwathani tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai mathĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai mathĩno Baithore buru ndĩrwendete mũno Variety noma sana hĩndĩ ĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra nĩguo wĩteithie wagũra cati njerũ nĩ mahĩtia ona warura ikai nĩ mahĩtio gekĩrĩrwo bitino gabutwo wĩra ndona thĩna ngũkaĩra Mwathani tondũ gũtirĩ nongĩ ngũkaĩra Mwathani tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno watigia ndagĩka ĩmwe ũguo takĩara ũguo kamũtĩ karĩa karene kahutĩtie 12 karĩa kanini gatigĩtie hanini Ngai wakwa ndahoya ũndeithagie kũmenya arĩa manyenda na wendo wa ma na arĩa manyenda nawe no wohinga Ngai ndeithia ngũrane kanona thawani ndona thĩna ngũkaĩra Mwathani tondũ gũtirĩ nongĩ ngũkaĩra Mwathani tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno ndona thĩna ngũkaĩra Mwathani tondũ gũtirĩ nongĩ ngũkaĩra Mwathani tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno ũrathikĩrĩria Coro FM ũrorio tigire kũ Angel Dancer Angel Dancers nĩ aratakwa hakuhĩ no mũthĩ maima wĩra kũrĩa Kayole Oyole no marauga nĩ ũhũthagĩra bangi marĩria ũrorete kamera ĩyo niĩ mwana wene niĩ ndĩmwĩre maũndũ matatũ ndaire ndigeka ndindahũthĩra drugs ndindahũthĩra njohi kana bangi or anything ona joy sijai and I will sidhani nitaanza kitu kingine ndo gasere nani basi kitu kingine najua I'm sure I will never do sitakuwa homosexual kai maweri nindi kwenda homosexual kisija na tata vitokwe ule we are very happy alright kaithia mashabiki maku kau nĩ kahinda gaku rĩu thaa ici wambĩrĩria na you mom tondũ nĩ top fan othe mageithio thena nĩ twoke na mũndũ waku au mũtambo-inĩ wa Coro FM gamĩrũ we are very happy nĩ tondũ ona wagwĩtĩkĩra gũkũ mũtambo-inĩ wa Coro nĩ tũĩ atĩ tũtirihaga aini no aini maugaga nĩ megũka free of charge we are very happy about that na Ngai wa mwe athi na mbere na kũmũhingũrĩra mĩrango pio amen na tari waku tondu ni ndiramenya ni uhingukite na uthi na mbere na kunyitirira ari ange niguo niguo geithia mashabiki maku otogo twiga nigubiria na mami my mother ekoria ndeia etagwo nyina wa Jia kana Reverend Hannah Wangui na geithia ri tu geithia ni Reverend aya murathimage amen na muhe hinya ni kumuhe hinya na muturie ni mundu gwito buthia wa Uba ni murata wakwa ni urakimenya uguo ni muno na kikosi yakwa ya Pastor Ngash imure tuina nacio ni meturire tuna muna mwituriri tuna mundu gwito Shege Mukurino tuna Joan Shirwa mwarimu niwe turekire challenge nake ya umanarua ya by the anaigana ya mundu gwito Shirwa
Raina wega muno by the way. Nä kairä twega haya na andå aitå a ndäia kå rä a gwitå ndäia mbethä he nja cia nduthia harä guo mboroti twakuaga nayo nduthi itanaomoka itanaomoka kä rä utanekera machichio twakuaga nao nduthi hau mboroti magithike ndamageithia muno må gwa gä kambura best yakwa mafans makwa mothe ma TikTok nä matå mä te nginya hau makaheithia rä twa gå cia content yakwa ngai marathime muno aya mundu guturu sigikacha sini ya TikTok Betty Joroge Karo Waitha J Bubbly Magi na Noni Daisy Kahuria Brown Maureen Beulah Janice na Gege Shiko Frederick re Shiko Frederick tureretwo nake gicagi wow na itumite haraya muno na ndagithia akokoro kwa yuri Mituba Investment na ndagithia kama yuri githia group yetagwo Oasis Youth Group ya kanitha witu na class of 2011 githi kurikia juge John Bogwa na mundu witwo Nyambura Mwangi Ken wa Rose Mike Mogera ni bathi ni Mike Mogera edetako Mogera tagwo Mike Mogera ni Mogera akole thika mate Mogera is Mogera aya Ejo Dancers tanariganirwo yes Ejo Dancers yes Isaac Kanene wa Korea Bellevue wa Jikoa City ti sunset ni sunset ugatorera we for royal di kadeno ndari LD last week man iratotiritire taki tondu fan yakwa haya koi Mwangi Taina John re John Taina ndimwetete rubo-ini rwakwa ni brother yakwa second born our first born ekura Eldoret yetagwo Baba Ken yes na mama Ann ino ni sister yakwa na Jane sister yakwa Tasha Chege ni my brother yes githi kurikia juge na John Simon ni son ya Simon of Makagare thank you githi kurikia juge ngai akirathime mafans makwa na ngai amaige matuko maingi mahena ba yaku ya thimu mere wonekanaga ku na kure mangiona nyimbo ciako rwimbo rwa TikTok rwitagwo Gacabi wathi kuria rwikuru YouTube ngorigagwo ni kiwira TikTok ndikuria YouTube rwimbo rwa rwitagwo Gacabi na ritwa rĩakwa rĩa YouTube ni Raj Banema haya TikTok ni Banema Raj na Facebook ni Banema Raj KE na ndi account igitaga Prince Dave ile ya tene na namba yakwa ni 0714 Kinyambe gutari no na wathi muci Prince Dave uyo umerute o message witwo ori oretu guothe witagwo uguo ni ndaigo mataro ni maito wito nyendete 07 0714 747 028 0714 747 yes 028 yes twake na mundu waku wa gucira guku yes we are very happy na wathi uthie na wega kaiwa moyo kurathima no geithie your mom nenyendete content ira mwikaga na your mom ne umugeithie muno mwende share kanitha kwao utwite tutakuja sana manze we are very happy uthie na wega no geithanie muno wakinya no na ndonageithie your kiria na ni kugite ni uri andu you know that is very wrong ukiamugeithia no sawa ni ku understand acio the dagweta hatingiaga umwe ndithagwo Jo wa Macharia ndainuka muthuri wakwa ni ramya twarikie shuri ni ndiramya nari WhatsApp what are you doing come home you know na ndiguku tha inyanya cia miaraho ndwa mugithi wa Friday Night Express ndi mwendete muno nanga mutiana ngamurutira nguvia mashambiki mothe maria mothe mako manyitiriria mugithi wa Friday Night Express kaini amurathime thank you Soro FM